Taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwarutania ya junior secondary matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari. Maugĩte rĩu nĩ mĩaka 3 kuma mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ũcenjio na kũrĩ ona mageca kĩondo rita na nĩ magĩrĩire kũrũngwo narua na mĩtũkĩ. Mĩaka 3 kuma rĩrĩa junior school yambĩrĩirie tutire tuona junior school ĩrũgamĩtie, yathire ĩgĩtonyanio hamwe na primary school na ũguo tiguo CBE work frame yugĩte atĩ junior school ĩbatie gũkorwo ĩ thukuru kando ndĩnyitane na primary school na ndĩbatie kũnyitana na senior secondary, tũbatie gũkorwo twĩ junior school on its own. Rĩu tũkĩte aha kũririkania thirikari atĩ nĩ tũteanĩirie na nĩ ĩriganĩirwo nĩ ithuĩ, ĩratũiga hamwe na andũ a primary school. Maugĩte mathomo ma junior secondary magĩrĩire gũkorwo merũgamĩtie no ti kũnyitithanio na thukuru cia mũthingi. Oroho no matetete kwaga laboratory na indo cia mathomo ma science iria iragiria arutwo aingĩ kwaga gwĩka igeranio ciao wega hamu matirakorwo mathomete. Junior school ona citikoragwo na laboratory, gũtikoragwo na labu icio, gũtirĩ na koguo nĩ irabatarania gwĩkĩrwo, ona tũtirona science cia labu icio gwakwo. Koguo ciana ici kuma rĩrĩa ciambirie gũthoma ta rĩu ci grade 9 ona nĩkũratuĩka nĩ gwĩka practical thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa mũico. Tũtirĩ practical icio magekĩra kwakwo nĩ mageka. No mahoete thirikari kwandĩka arutani aingĩ a junior secondary amwe arĩa marĩ kuo ti aiganu. Wa kerĩ nĩ atĩ nginya arimũ arĩa tũrathomithia kũu junior school tũtikoragwo tũiganĩte, tũrĩ anini mũno tondũ matũtaranagia hamwe na arĩa primary school, rĩu makona thukuru ta ĩna arimũ aingĩ, which is not the case. Wathi ground ni ũrakora junior school ĩrathomithio nĩ arimũ 5, mwarimũ nĩ araheo subjects ta 4 athomithie na ndangĩhota gwĩka delivery ya content wega. Rĩu kũu nĩ gũkandamiza mũrutwo ndarĩ na kĩhoto kĩrĩa abatie gũkorwo nakĩo. Maugĩte maya mothe mangĩhingio mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo no ũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. This call is not out of selfish interest. We are calling for this because we understand that Mr. Oyu is calling forward for recognition of comprehensiveness of schools at junior primary school, and we don't recognize that. What we know that the initial implementation of the CBE was to be 2-6-3-3. And it should remain as it is, that the 2 should be on its own, the 6 should be on its own, the 3, which is now the junior school, should be an entity on its own. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.